Twĩna na athuri mena ũgĩ mũingĩ mũno, na nĩkĩo twĩna James Mũritũ. Good morning, sir. Good morning. Karibu sana. Asante sana. Na tukĩrĩ na Peter Gitau. Morning. Good morning. Tukwambĩrĩria na James, ndĩrenda ũmageithie kamera namba 3 na nĩgetha ũmere rĩtwa rĩaku na nĩkĩ wĩkaga, na nĩgetha tũtanambĩrĩria ndereti. Mũrĩega kĩroko, kĩroko gĩkĩ njĩtagwo James Mũritũ, na no njuge ndĩ a financial technology services consultant. Ũguo tũthondekaga mitandao ya kũheana mbeca mũno mũno thimũ-inĩ, na nĩ wĩra ndutĩte mĩaka ta 10 ũguo bũrũri-inĩ wa Kenya. Wow, 10 years. 10 years. Karibu sana. Thank you. Bwana Peter Gitau. Ĩ mũrĩega, nĩ ndamũgeithie mũno. Niĩ njĩtagwo Peter Gitau, ũguo mwaigua, na ndutaga wĩra wa gũteithia andũ kũgũra mĩgũnda, kũgũra nyũmba, gwaka, maũndũ mothe marĩa mũndũ angĩka nĩguo ateithie bamĩrĩ yake. Na ndutĩte wĩra ũcio mĩaka 18, na ndĩna kambuni ĩtagwo Peters Plots. Tũkoragwo gũkũ Nairobi, harĩa Ngong Road. Niguo na ũkũmaroraga haha ũguo makuona ũrorete mwena ũrĩa. Karibuni sana, na nigetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Ndũnatwĩra gwaku kambuni ĩkoragwo kũ? Thaa ici ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Atlas Mara Digital Kenya Limited, na makoragwo haha Westlands, na marutaga wĩra wa ngombo, kũheana ngombo na thimũ. Ĩĩ, na no ngĩrutaga tũwĩra tũngĩ haha na harĩa. Ĩĩ, kũrĩa mwena wa Keno, Mũrang'a. Ĩĩ. Karibuni sana, nigetha twambĩrĩrie ndereti mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwambĩrĩria na Bwana Peter Gitau. Ngombo nĩ ciũkire, hihi no ũthathaũre ngombo tiga cia rĩu, cia tene ciahanaga atĩa? Ngombo cia tene ciarĩ ngombo cia bata mũno, tondũ ciarĩ ngombo cia gũgũteithia ũkũre, na mũndũ ahoyaga mbeca ingĩmũteithia. Mũndũ agũraga mbeca, akagũra broti, akagũra mbeca cia gwaka nyũmba, akagĩra mbeca bengi, agakomba mbeca cia kũmũteithia, maybe ongerere kamũgũnda. No thikũ ici nĩ tũrona rĩu andũ marakomba mbeca nini mũno, 2000, 3000. Ũkona rĩu mũndũ ũcio nĩ agiĩkire mũno nĩ ũndũ wa 3000. Na rĩu nĩho tũrenda kwaria tũrenda kuga atĩrĩ, Wangeci, handũ haha hena gathĩna. Tũrenda tũmenye andũ aya marakombithania tũbeca tũtũ rĩ, nĩ gũtũteithia maratũteithia kana nĩ gũtũikia maratũikia karima-inĩ tũtengũta kwĩruta? Tondũ rĩu tũraria ũhoro wa mbeca nini mũno, 3000, 4000, 5000, ũkona nĩ igirie mũndũ, nĩ agiĩkire biũ nĩ ũndũ wa mbeca nini mũno. Tũrenda andũ macoke kũrĩa marĩ. Komba mbeca njega, 200,000, 300,000, mũcoke mwarie na mũndũ ũcio aragũkombithia, akũhe mĩaka 4, mĩaka 5, nĩguo ũhote gwĩka atĩa? Gũteithia mũciĩ waku. Ĩĩ. Bwana James, nĩ wetĩkanĩria na Bwana Peter ũguo arakiuga ũhoro ũcio? Ĩĩ, nĩ ngwĩtĩkĩrania nake, no harĩ handũ ngũndiba nake hanini. Reke njuge atĩ ngombo ti kĩndũ kĩerũ. Ngombo gĩkoretwo na ithuĩ mĩaka mĩingĩ. Tene nĩ ũkũhoya gwa Kĩmani, nĩ ũkũhoya kwa Njoroge, tũkoretwo andũ a kũhoya kuma tene. Ngombo tũkoretwo nacio, no rĩu ũrĩa thimũ ĩrekire nĩ atĩ thĩna wa kũhoya tũraũrutire kũrĩa twakoragwo gwa Kĩmani na kwa Njoroge, tũraũrehe thimũ-inĩ. Nĩma Njoroge wamwĩtia 3000 tene rĩ, ũgweterera ta mũthenya ũmwe kana thikũ 2 before Njoroge akũhe mbeca ici. No, no, no no, no, ũmũthĩ James, reke ngũrĩkĩrie. Ũmũthĩ wĩna thimũ. Mũrakĩreka nginya andũ anini mũno, Reke nginya ngũrĩkĩrie. ciana. Aca, aca, Reke reke ngũrĩkĩrie. reke arĩkie No nĩgetha- rĩu ũmũthĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ ũndũ wa gathimũ, nĩ ũgũthiĩ harĩa uge ndĩrenda 3000 na ngaciheo, na ũkaheo. Ũgathiĩ thimũ-inĩ ĩno ĩngĩ ũkauga ũrenda 2000. Rĩu ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, tũreheirwo tekinoronjĩ njega mũno ĩratũhe mbeca, ĩratũhe solution, no rĩu we as individuals tũkami misuse. Wanyita? Tondũ rĩu tũgakorwo addicted to this money. Andũ aingĩ nĩ kuoya maroya no ndũrĩ na mũbangĩrĩre wa mbeca ici. Reke ngũrie. No nĩ kũrĩ andũ maroya na mũbangĩrĩre, koguo nĩ andũ maita maigana? Andũ nĩ maita Andũ merĩ. nĩ maita merĩ. Itũra-inĩ rĩ, reke ngũrie atĩrĩrĩ, Bwana James kana Wangeci, reke ngũrie atĩ itũra-inĩ rĩ, we no ũthiĩ ũkombe 2000 gwa Kĩmani, ũcoke ũthiĩ mũciĩ ũcio ũngĩ ũkombe 2000, ũcoke nĩ ũgũcamba. Yeah? Nĩ ũgũcamba. Nĩ ũgũcamba, na andũ nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, cia Wangeci ndũrĩ warĩha, nĩ tũĩ ũhoro waku, we ndigũkombithia. No rĩu ũrĩa aya mareka, reke ngwĩre, no wandĩkithie nginya raini 4. Yeah? Na ciothe ũkombe, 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 kana ũthiĩ weyandĩkithie haha, ũthiĩ weyandĩkithie harĩa, na ũkombe, na nĩ megũkũhe mbeca. Matira magacoka matirarora andũ arĩa marakombithia mbeca nĩ andũ anini mũno. Rĩu tũkinyĩte handũ nginya mwana wa nĩ mwana, mũndũ wa mĩaka 18 nĩ mwana. Rĩu nĩ mwana, tondũ rĩu andũ aingĩ a 18 marĩ o mũciĩ aciari ao. Ũcio nĩ mũndũ mũnini mũno. Mũndũ ũcio gũthiĩ gũkomba kũrĩa nĩ araheo 2000. In fact, We Wangeci, ũngĩenya mwana waku nĩ arakombire kũrĩa 2000 na ndanakũria, kũrĩa kũngĩ arakomba 3000 ndanakũria, kũrĩa kũngĩ arakomba 4000 ndanakũria, nĩ ũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, mbeca ici arahe. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ yagĩrĩire Nĩ kũhũthĩka? Mĩaka thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, mwana wa mũndũ wa mĩaka 24 na reke tuge 24, 24, tũrengere hau. Andũ acio arĩa mekwanjia gũkomba manjie gũkomba na 25, mĩaka 25 manjie gũkombera hau, tondũ mũndũ ũcio nĩ agimarĩte hanini. Rĩu ũrĩa tũrona nĩ atĩ mũndũ mũni andũ anini mũno marakomba mbeca itangĩmateithia. Gũtirĩ kũndũ 2000 ingĩgũteithia, tũbeca tũbeca tũnini mũno. Andũ acio ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka, na ona nĩ tũkwaragia na bwana James na twaiguithania tene rĩ, handũ ha gũkomba 2000 ũngĩethire 500, ũyũ nake 500, nawe 500, na mũndũ ũngĩ 500, tũke tũthondeke kĩama. Bwana Tũthondeke James kĩama. arauga kũrĩ andũ marateithĩka nĩ mbeca ici. Ĩĩ, reke njuge atĩrĩ, reke no njokere ũrĩa gũteithĩka, nĩ ndauga. gũteithĩka kũrĩ Reke njokere marateithĩka. atĩrĩrĩ, andũ a kũhoya ngombo nĩ maita merĩ. Kũrĩ andũ mahoyaga na mbeca icio makahũthĩra wega mũno. Akorwo nĩ mũndũ ũrathiĩ marigiti nacio 4000, akagũra mboga ciake, akagũra thũkũma, na hwainĩ agacokia mbeca icio. Hwainĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ wakinya Hwainĩ, rĩ, auga akahoya hwainĩ. ngiri ingĩ cigana? 5. 5. Nĩ njũĩ andũ ta Hwainĩ. acio, andũ njũĩ makoretio nĩ Nĩ rũni mbeca ici icio. Na mekuo kwanza andũ a thoko nĩ aingĩ mũno. No rĩu thĩna nĩ aya twĩtaga the young generation, mũndũ ũrenda mbeca cia kũhũthĩra ũmũthĩ. Nĩ waigua nĩ ũrenda gataska, nĩ waigua nĩ ũrenda kũgũrĩra mũirĩtu waku kanyamũ, Mũndũ ũkoya rũni rwa 5000, hatirĩ handũ hangĩ ũracitwara, nĩ gũthiĩ kũgũra njohi, nĩ kũgũrĩra kairĩtu gaku kĩratũ. Icio nĩ ngombo njũru, na icio nĩcio ciratũhe aibu ĩno Na twaigua. tũtigũcienda. Na icio ti njega. Na nĩcio rĩu ciĩkuo na auga Ti atĩrĩrĩ, majority. Ti majority. Let's be clear. If you look at the whole loan book ya ngombo ici rĩ, reke tuge 50% kũrĩ andũ marateithio nĩ mbeca ici, kũrĩ andũ marona benefits, no hena 50% ĩngĩ rĩu ya imwana, andũ moya mbeca no kũbet, moya mbeca no gũkũ, Gwĩ kũndũ rĩu marathomithio. Gwĩ makariganĩrwo. kũndũ marathomithio. Gwĩ kũndũ Twambĩrĩrie na rĩrĩ, no twambĩrĩrie na rĩrĩ, bwana James, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, gũfail kwa youth kwambĩrĩirie na youth fund, matiacokirie mbeca. Noguo. Nĩ tũkoragwo twĩ psychologically prepared? Nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ yathomithirio ũhoro wa kũiyũkia? That's a gap. That's a gap. Matiathomithĩrio. Unfortunately, that is a gap. Matiathomithĩrio. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ twĩna mitandao mĩingĩ mũno ya kũheana mbeca. Ona thirikari nĩ ĩheana mbeca na youth fund, kwĩna ikundi ciheanaga mbeca, no andũ matirĩ na gĩthomo gĩa kwĩrwo atĩ mbeca rĩ, wona rĩ, nĩ cihũthagĩrwo atĩ. Tiga ona gĩthomo. Tiga ona gĩthomo, gũtirĩ mũndũ arathomithio mbeca ici. Mũndũ araikara na thimũ thĩ, ũgathiĩ handũ kona-inĩ, ũgaikara thĩ, ũkanjia gwetha ũrĩa angĩgũkombithia 2000, ũgakombithio mũndũ ũcio, ona ndũĩ obici yake kũrĩa ĩrĩ, namba yake ya thimũ ndũĩ, ona ndũĩ nĩ wakũ. Amwe ndĩraigua me rũraya. Haya, ndũnathomithio ũhoro ũcio. Gũtirĩ mũndũ woria atĩrĩrĩ, ta ndara atĩrĩrĩ, haha ingĩkomba mbeca ici twĩke ũũ rĩ. James auga atĩrĩrĩ, atĩ tene rĩ, atumia nĩ mathiaga thoko, makamba magakomba 2000, magathiĩ thoko, magacokia hwainĩ, nĩguo auga. Magacokia hwainĩ. Nĩma. Ici cia ũmũthĩ, ũrakomba mbeca mweri ĩmwe, ũkarina thikũ 30, ũthumbũragwo, ũtũmagĩrwo tũmessage thimũ-inĩ, ũthumbũrĩtwo nĩ ũndũ wa 3000. Ona ndũngĩhota gwĩciria, ndũngĩhota gwĩciria, ũikare karĩngĩte titititi ndĩkagamba ĩ nĩ ũkũrĩha, waga kũrĩha nĩ ũgũtwarwo kũ, anga rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtwarwo CRB. Gũtirĩ mũndũ arathomithia andũ aya. No menye tũtirauga ũhoro wa andũ agima. Na mũndũ mũgima, niĩ kũringana na niĩ, mũndũ mũgima ũhoro wa mbeca na gũkomba nĩ mĩaka 30. Ũcio nĩ niĩ, ũcio nĩ mũndũ mũgima. No mũndũ wa mĩaka 18 ti mũthomithio ũhoro wa gũkomba mbeca icio. Gũtirĩ ũndũ areka na mbeca icio. Na waigua akiuga amwe marathiĩ magakomba mbeca magathiĩ kũnyua njohi. Koguo rĩu ũrĩa tũkĩte, ndĩrarĩ iyo ndĩrathiĩ haha Sagana, Sagana ndĩrathiĩ mũgũnda wa mũrata wakwa kwĩrorera ũguo, he kamũgũnda ndĩrendaga. Ndĩracoka ndĩramũria atĩrĩrĩ, ũyũ rũĩ rũrũ rĩ rũnene ũguo rĩ, rũĩ rũnene biũ rwa Sagana. Rũtahũaga. Mĩgũnda ĩno yothe ĩ rũĩ-inĩ rĩ, ti mĩrĩme? Ti mĩrĩme. Ti mĩrĩme. Eh? Na kwĩna kũndũ kũngĩ andũ marenja maĩ nĩ ũndũ meke atĩa marĩme. Rũrũ rũĩ rũrũ rĩ, ti rũrĩ andũ aya othe magĩrĩirwo kũrĩma gũkũ rĩ meko. Yeah? Tondũ gũkũ no ũrĩme nyanya, no ũrĩme kĩ, no kĩ, na ũthiĩ ũkendie meko. Kumbe andũ arĩa magĩrĩirwo kũrĩma nĩ andũ anini me center na thimũ. Magĩkomba. Magĩkomba 2000, 3000. Rĩu rĩ, thĩna nĩ ngombo Andũ icio matiraruta ĩ wĩra. kana nĩ imwana icio, tondũ anga hena thĩna ũngĩ Reke haha. nyambe njũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha tũnyitithanie na kĩũria gĩake. Nĩ wĩra gũtarĩ kana nĩ anake matarenda kũruta wĩra? Wĩra Niĩ ndũrĩ reke wathira. njuge mawĩra Wĩra ndũrĩ wathira. mekuo, mawĩra mekuo. Mĩgũnda ĩkuo, ũguo ũrarĩ Sagana. Mĩgũnda wĩra wĩra ndũrĩ wathira. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ cultural. Tũtuĩkĩte kĩndũ twĩtaga a consuming society. Tondũ nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga a consuming society and a producing society. No rĩu our society, right from the top, we are more on the consuming side. Tuona no kũhũthĩra, no kũhũthĩra cigĩthiraga. No tũngĩkorwo a producing society, ona ngiri icio 3 kana 4 ũrahoya harĩa thimũ-inĩ, nĩ ũgwĩciria atĩrĩrĩ, no thiĩ ngũre tũ shares handũ. Tũ shares tũtũ ndagũra rĩ, nĩ tũkũ appreciate, heo tũ dividends. No thiĩ ngũre kanyamũ getagwo treasury bills. Ndĩmĩhe Wĩra ũcio mĩaka wĩra ũcio warĩ wao wa kũ-educate Rĩu aciari. rĩ, it boils down even to us as the parents. We wĩcirie wĩna kĩmwana teenager, nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũheaga kĩmwana gĩaku ũhoro ũkoniene na mbeca na kũ-invest? Very little of it. Reke, Bwana James, reke ngũrie atĩrĩrĩ, tũtingiuga mũno nĩ aciari, tondũ rĩu mũciari no akorwo atoĩ maũndũ mau mothe ma shares, mũciari no akorwo rĩu atangĩmenya maũndũ. Rĩu mũndũ rĩu wĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ ndangĩkĩmenya maũndũ ma shares. No ũrĩa rĩu tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma thimũ rĩ, no wamarehi, no etĩkĩrie mũke gũkũ nĩ thirikari. Nĩma? Nĩ thirikari. Thirikari nĩyo yamaheire license. No yo yamandĩkithirie ĩkĩmera no wega thiĩ na mbere gwĩka atĩa? Gũkombithia andũ mbeca. Rĩu twagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, o arĩa metĩkĩrie maũndũ mau moke gũkũ rĩ, nĩo magĩrĩirwo gũcoka mauge atĩrĩrĩ, ĩhĩ, maũndũ maya matiroka wega, reke tuge atĩrĩrĩ, kombithiai andũ mbeca no mũrengere mĩaka 25. Ũndũ ta ũcio, tondũ nĩ tũrekereirie andũ mũno. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na James Mũritũ na mũndũ ũgwĩtwo Peter Gĩtaũ, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ ma ngombo na maũndũ marĩa megũkorwo hihi magĩtũteithĩrĩria mokĩte haha gũkũhĩgĩrĩria maũndũ megiĩ ngombo ciaku. Hihi ngombo ciaku rĩ, nĩ megũkorwo magĩtura nĩ maũndũ marĩkũ ũtoĩ megiĩ ngombo icio ũrathiĩ gũteng'erera, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgakuona rĩrĩa andũ marathiĩ na mbere na kwandĩka. Niĩ ndĩ CRB, ona no ndĩ hakuhĩ kwandĩkwo tuĩkwo chairman tondũ ndĩna marũni nyandĩkĩtwo maita ta 5 kũu, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ĩ affectĩte atĩa ũthii wa na mbere wa bũrũri. Tũgathiĩ haraya, nĩtũracokereria, no mbere ndaya ngũririkania ũhoro wa Uswazi Front. Uswazi Front mokĩte haha nĩ ũndũ waku wewe ũkoretwo wĩna mathĩna ma gũ-develop kana gũtwarithia na mbere buroti yaku wagũrire. Ũgathiĩ taũni gatagatĩ ũgakora he buroti kĩa gĩ prime no gĩtirĩ gĩakwa, gĩtũraga kĩandĩkĩtwo not for sale, na nginya kĩrĩa kĩandĩkĩtwo not for sale nĩ rũbaũ na katoni, na nĩ kĩea kĩ handũ prime mũno kĩa mamirioni ma mbeca. Mwene nĩ aregire gũkarekereria tondũ ndangĩhota gwaka na ndarenda kwendia. Nĩkĩo Uswazi Front mokĩte nĩ ũndũ waku mũkorwo mũkĩandĩkanĩra kandarathi, na nĩgetha mũkorwo akorwo magĩkũ-developera broti ĩyo gwa kahinda ka mĩaka 10, mũkorwo mũkĩgayana mbeca icio. Marenda title deed na mbeca ciothe wĩna cio cia thirikari megũkorwo magĩkũrĩhĩra, kana nĩ rates, kana nĩ kĩ ũtarĩhĩte, nĩ megũkorwo magĩkũrĩhĩra, na nĩgetha mwandĩkanĩre na nĩgetha wambie kuona umithio wa broti yaku. Uswazi Front, ndũgaikare na broti ũguo ĩtarĩ developed. Thĩinĩ wa studio twĩna James Mũritũ na Peter Gĩtaũ magĩthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ ngombo kũrĩ we mwanake, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũthiĩ na mbere na gũshare thĩinĩ wa Facebook page itũ. Tũkoragwo live Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na at Kameme TV Kenya Twitter. Facebook ũshare na nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithania hamwe maũndũ megiĩ ngombo na ũrĩa ũngĩgunĩka. Tũkorwo ngĩthiĩ kũrĩ we Peter, bwana Peter Gĩtaũ. Ngombo ici nĩ imũ affectĩte thĩinĩ wa wĩra wanyu, na imũ affectĩte atĩa? Mũno mũno mũno, mũno mũno, itu affectĩte mũno mũno mũno, nĩ tondũ niĩ ndutĩte wĩra ũyũ wa gũteithia andũ kũgũra buroti Kenya ng'ima mĩaka 18. Na ndirĩ ndona ũrĩa nyonete ũmũthĩ. Reke ngwĩre ũndũ njũĩ, ũndũ nyonete wiki ĩno ĩrathirire. Mwanake aroka gwakwa obici, aranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũndeithie ĩ ngũre kaburoti ka ngiri 400 njakĩre family yakwa nyũmba. Na arendaga kaburoti ha gũkũ, ha Kagundo Road, mbere ya Joska. Mũndũ ũcio ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Aranjĩra, hĩ, niĩ rĩ ndutaga wĩra wa matatũ, niĩ ndwarithagia matatũ. Tũkĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, buroti ĩho, no tondũ ndũkĩrĩ na mbeca icio ciothe rĩ, ũrĩa tũngĩka rĩ, ndĩna arata bengi, nĩ tũkwaria nao magũkombithie mbeca icio. No ũndũ wa kũmakia, twathiĩ bengi, ndahũrĩra mũrata wakwa thimũ bengi, aranjĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ andĩkĩtwo CRB, atĩ ndangĩkombithio mbeca tondũ ena thirĩ. Ndamũrĩa thirĩ wa mbeca cigana? Marauga matingĩmũkombithia ngiri 400 akire family yake nyũmba nĩ ũndũ wa thirĩ wa ngiri 4. Ai. Ngiri 4 ndarĩhĩte, ngiri 4. Bengi no yange gũkwĩra nĩ ũndũ wa CRB ya ngiri 4. Magĩkoragwo na maratathi mothe. Ngiri 4? Akĩandĩkĩtwo CRB. Ya CRB ndarĩhĩte 4,000. No reke ngwĩre o hangĩci, ti atĩ mũndũ ũcio nĩ kũrega aregete kũrĩha 4,000. Reke ngwĩre, mbeca ici tũrakombithio na thimũ rĩ, ona kũriganĩrwo nĩ raithi mũno kũriganĩrwo kũrĩha, tondũ ka message gokaga gagakwĩra ndũrĩhĩte, wĩna kĩ kĩ kĩ. Kĩ no we wĩna shughuli ingĩ ũkariganĩrwo. Rĩu nĩ twambe tũrĩhe. Ũkaira tondũ gũtirĩ borithi megũka. Ona ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, ĩ ũkaira ndũĩ nĩ kanyamũ karoka ka message ũguo, ũgacoka ũgatigana nako. Ningĩ ũkona nĩ 4,000, 4,000 rĩ, nĩkũ mangĩgũtwara? Nũ ũgũtwarwo kũ nĩ ũndũ wa 4,000? Nĩkĩ mangĩgũtaha? Nĩkĩ ũngĩtahwo nĩ ũndũ wa 4,000? Nĩ tũbeca tũnini mũno, no rĩtwa rĩ kũrĩa atĩ mũndũ ũcio nĩ aregire kũrĩha kĩ 4,000. Rũni. Rĩu nĩ twambe twĩke atĩa? Mwanake ũyũ kũmũteithia rĩ, nĩ twambe tũrĩhe 4,000, twambe anga tũthiĩ tũihũrie ningĩ marũa matwarwo na kũ nĩguo rĩu nĩ arĩha, andĩkĩrwo nĩ arĩha, nĩ arĩkia kũrĩha, rĩu atangirwo nĩ ũndũ wa 4,000. Nĩguo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, James, nĩ maũndũ marĩkũ andũ ũkire haha, tondũ ũkire kũhĩgĩrĩria andũ maũndũ megiĩ ngombo, no korwo nĩ ũmakombithagia nĩgetha mathiĩ na mbere, nĩ maũndũ marĩkũ mabataire kũmenya megiĩ ngombo icio? Haya, before njokie kĩũria gĩaku, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, gatene rĩ, before ngombo cia thimũ cioke rĩ, o ũrĩa njugire, hĩndĩ ĩrĩa twahoyanaga ithuĩ wenyewe kwa wenyewe rĩ, warega kũrĩha gũtirĩ ũndũ ũngĩanjĩkire, ngora na ngora na mbeca ciaku. No rĩu tuoka ũhoro wa ngombo cia thimũ, nĩ wega andũ mamenye atĩ warega kũrĩha nĩ ũgũikio kĩndũ gĩtagwo CRB. Na ti kĩndũ kĩerũ, ona ũngĩthiĩ mabũrũri ma nja, America kana UK kana Australia, nĩ ũndũ makoretwo naguo over very many years. Na rĩu ũrĩa ĩkaga nĩ kũrehe discipline harĩ ũhoro wa gũkombithia mbeca, ũkamenya atĩ choices have consequences. Nĩ ũthũngũ mũingĩ. Ũranyita? Tũtikwenda Ti ũthũngũ. Ũthũngũ ũcio, James, Nĩguo ũcio nĩ ũmenyage ũthũngũ. atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũhoe 4,000 kana 5 rĩ, na uge ũgũcokia mweri 5, mweri wa March, no No mũhaka nginya ũrĩhe. ũcokie. Warega gũcokia, thikũ 30 ciathira, niĩ nĩ ngũgũikia kĩ CRB. No nawe warĩha rĩ, hatirĩ thĩna. Kenya no CRB inya. Gũkoragwo CRB Matarĩrie inya tu. CRB nĩ ndũ. Rĩu CRB rĩ, reke na gĩthũngũ nĩ tũmĩtaga Credit Reference Bureau. That's a full meaning ya CRB. Na CRB ũrĩa ĩhuana rĩ, Kenya nĩ kambuni twĩ kwĩ kambuni inya peke yake. Harĩ ĩmwe ĩtagwo Credit Info, harĩ ĩngĩ ĩtagwo Metropol, nĩ harĩ na TransUnion. Anga no ithatũ. Rĩu andũ acio wĩra wao nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ woete rũni handũ, either thimũ-inĩ kana bengi kana sacco, maheagwo details icio ciothe. Mũndũ arega kũrĩha rũni, mena details icio ciothe. Nĩ ũthũngũ mũingĩ wa Rĩu rĩ, gĩcigo ũrĩa kĩrĩ. gwĩkaga nĩ Ti atĩrĩrĩ, mwega. information ĩyo yothe mamĩigaga Mwega. kĩ mamĩigaga hamwe. Rĩu mũndũ woire ona 1,000 harĩa gathimũ-inĩ na akiuga nĩ akarĩha mweri 5 na akĩrega kũrĩha, rĩtwa rĩake rĩtwaragwo kũ? Kwa CRB. Kwa CRB. No hena ũndũ ũngĩ No nawe atarakwĩra. wathiĩ bengi Ndarakwĩra. wĩtie 1 million. No makũrora harĩ 1,000 wahetwo na ndwarĩhi. Ndwarĩhire. Ndwarĩhire. No ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, 1,000 ũngĩthiĩ ũmĩrĩhe rĩ, no ũthiĩ gwa CRB no mere atĩrĩrĩ, karũni karĩa ndarĩ nako rĩ, nĩ ndĩrakarĩhire, mũtikĩrute rĩtwa rĩakwa. Andũ aingĩ matiũĩ ũguo, nĩwona? No Koguo ti kuga atĩ rĩtwa rĩaku rĩ CRB nĩ ũguo. Mũkiuga kũrĩ Warĩha watho. rũni rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũrutwo. Mũkiuga kũrĩ watho wa kuga atĩ ona warĩha, atĩ rĩtwa rĩaku rĩgũikara hau mĩaka 7. Ũrĩ waigua kũndũ ũrĩhĩte mũndũ thirĩ acoke akũinagĩra mĩaka 7 atĩ we nĩ ndagũkombeire no nĩ wandĩhire, no nĩ ndagũkombeire? Nĩguo gũthiaga? Nĩguo gũthiaga. Reke njuge atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ rekondi ĩ hau, no ti kuga atĩ ndũngĩkomba mbeca. Ndĩgathario mĩaka 7? Mĩaka Nĩ ĩgũikara hau. 7. Ĩyo nĩ footprint, reke tũmĩte footprint. Mĩaka 7. No ti Atĩ kuga no atĩrĩrĩ ũiye? Aca, ti kuga atĩrĩrĩ, ti kuga atĩ wakorwo rĩtwa rĩaku rĩ hau ndũgũkomba, so long as nĩ warĩha rũni rũu woete We wangĩci nĩ ũkũhota kuoya rũni mbeca ingĩ. Ingĩgũkombithia mbeca rĩ, ũcoke ũndĩhe nĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ gũthiũrũka kũrĩa, Wangeci nĩ ndamũkombeire, Wangeci nĩ ndamũkombeire, nĩ wandĩhire, ũhoro ũcio nĩ wathirire. Nĩ atĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire gwĩkwo? Maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo nĩ number one, ũhoro ũyũ ũcoke wagĩrĩirwo gũcoka tũrore rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ ũrakombithia andũ mbeca, nĩ wagĩrĩirwo kũnyita andũ acio, ũmacokererie handũ hamwe kamũira ũmakombithĩtie mbeca, ũmathomithie. Haya, number two, wambe ũmathomithie, ũmere atĩrĩrĩ, mbeca rĩ, ona wakomba rĩ, hũthĩra ũũ no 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 no. Na James nĩ ndĩmũĩ, nĩ mũrata wakwa mũno, na James nĩ oĩ mũno, ũyũ nĩ oĩ mũno ũhoro wa gũthomithia andũ. Nĩ arutaga wĩra mwega mũno gũthomithia andũ kamũira gũkombithĩtie mbeca, na agateithia andũ mũno. Tondũ ona 2,000 icio rĩ, ũngĩthiĩ kwĩ bwana James agũkombithie, nĩ egũkwĩra hũthĩra ũũ no no no, na nĩ ũkora nĩ ũrakũra. Nĩ araruta wĩra mwega. No number two, ũcoke wĩre andũ acio atĩrĩrĩ, ona no ũmarehe hamwe marĩ othe. Tũrĩ andũ, ithuĩ tũrĩ andũ airũ, ithuĩ ti athũngũ atĩ ũkangombithia mbeca ona ndiũĩ kũrĩa ũikaraga. Cokereria andũ acio, ũmere atĩrĩrĩ, Handũ we ũkombe 2,000 rĩ, we komba igĩrĩ nawe ithatũ, icio mwakomba cigana mũrĩ othe? 100,000. Tondũ mwakomba 100,000, thiĩi harĩa Sagana mũkombore mũgũnda, mũrĩme nyanya. Ũguo nĩguo tũikaraga ta andũ airũ. Ithuĩ tũtirĩ athũngũ atĩ nĩ ũkũngombithia mbeca, ndiũĩ kũrĩa ũikaraga, ndiũĩ obici yaku, ndiũĩ namba yaku. Nĩguo kũrathiĩ rĩu. Rĩu no ka message karoka, andũ aya ndũĩ kũrĩa maikaraga, ndũĩ namba. Ti wega. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo ũhoro ĩrore ũhoro ũcio rĩngĩ, tondũ rĩu harĩa tũrĩ, ona rĩu andũ arĩa me haha maikarĩte haha ũmũthĩ, kana andũ arĩa maratuona TV-inĩ, nĩ makombete mbeca thimũ-inĩ. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, thirikari ĩno mũrauga ũhoro wayo rĩ, nĩ tũkoragwo twĩna mawatho marũmu? Tondũ nĩ nyonete nginya sacco igoka, igathiĩ na mbeca ciene, cithiĩte ikandĩkithio thirikari-inĩ, gũgakorwo kwĩna ũndũ wa ũhotomu na ĩka operate for a very long period of time, na ya ĩna nginya marũa. Mũkenya agathiĩ akendia nyanya na agathiĩ agetia marũa ma thirikari, akona sacco nĩ yandĩkithĩtio gwĩ thirikari, ĩgacoka ĩkagwa. Are we prepared? I think reke njuge atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩraruta wĩra mwega Hamwe na mũno marũa harĩ ũhoro wa kũ regulate. Wakorwo nĩ bengi, nĩ kũrĩ regulation ĩrĩa ĩkĩmaregulataga. Wakorwo nĩ sacco, kũrĩ andũ metagwo SASRA. Rĩu kĩrĩa tũtarĩ nakĩo nĩ regulation kĩa ngombo cia thimũ. Nĩ Na nĩ njũĩ Nĩ wakĩigua. Reke tuge hau nĩma. Matirĩ. Nĩ Reke wakĩigua. ngwĩre, in the nearby future nĩ mũkuona ũndũ thirikari ĩgwĩka. Thirikari nĩ mararuta wĩra wao. Let's give credit where it's due. No regulation ti ũndũ wa gwĩkwo overnight. Nĩkĩ kĩagĩrĩire gwĩkwo? Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gwĩkwo, definitely Nĩatwĩra. thirikari nĩ gwĩkĩra regulation. Reke tweterere kĩrĩa makuga, no nĩ njũĩ in the next few months nĩ tũkuona ũndũ. No na tũgĩetagĩrĩra thirikari rĩ, ithuĩ as individuals nĩ tũkwenda twĩrore. Reke twĩrore, ndũgeterere thirikari. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, are you a short term thinker or a long term thinker? Na ngĩanjĩrĩria show ĩno njugire atĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo mostly nĩ us as individuals tũracaria mbeca cia kĩndũ twĩtaga immediate gratification. Koguo Peter nĩ akwaragia ũhoro wa gĩthomo, no nĩ ndauga atĩrĩrĩ, ona before tweterere gũthomithio rĩ, nĩ harĩ gĩthomo kĩngĩ kĩa you as an individual. Nĩũranyita? Na ũngĩrora mĩaka ya tene rĩ, nĩ tũiguaga ũhoro wa andũ maumĩte Rwathia, nĩ tũiguaga ũhoro wa andũ mendagia macani magĩthondeka sacco nene mũno, andũ a Kanyenyainĩ, andũ a Kangema. Na ũngĩona andũ acio harĩa manjĩrĩirie rĩ, ti ngombo moyaga. Ũrĩa mekaga mũno nĩ gũ-save. Nĩwanyita? Yes. No rĩu tũtanĩte the other way round, tũgakorwo ithuĩ nĩ andũ a kwenda kũhũthĩra o ũmũthĩ na mbeca icio cithire. Nĩwanyita? Koguo ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, ngombo cia thimũ ti njũru, ti njũru ona hanini, no nĩ tũkwenda tũikare thĩ as individuals tuone atĩrĩrĩ, mbeca ici ũroya rĩ, ciragũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Wakorwo wĩ mũndũ wa biacara rĩ, no mbeca ũroya cikarage mũhuko-inĩ waku? Wakorwo wĩ mũndũ mũnini rĩ, no mbeca ũroya ũthiĩ ũkabet? Wĩcirie atĩrĩrĩ, mbeca icio na before cioe rĩ, nĩ mũbango ũrĩkũ wĩ Niĩ naguo ona na ingĩũrio mbeca Wangeci, ici? niĩ ona James, niĩ ingĩũrio, ingiuga ciambe cihingwo mĩeri 6 twambe twarĩrĩrie Aca, ũhoro aca. ũcio. Nĩ ciambe Aca, No cihingwo. no kũrĩ ũndũ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, technology ndĩngĩrũgamio ta rĩu Nĩ ma. Ndĩngĩrũgamio. thaa ici rĩ, tene wagiragia mwana waku gũthiĩ kĩrabu. Thaa ici mwana waku ena thimũ, njohi ĩrarehwo mũciĩ, No waki- no kũ dial. Nĩguo. Ona betting rĩ, reke twarie ũhoro wa betting. Bet nĩ gũkoretwo na inegene rĩingĩ mũno ũhoro wa betting. Betting ti njega, nĩ ĩratei mwana, no na maũndũ macio mothe mekĩrwo rĩ, andũ githĩ to marabet? Nĩma. Koguo reke twarie atĩrĩrĩ, No, Kenya is in a thirikari- very Kenya is in a very unique place No in koguo Africa. koguo tũtiharĩirie ũhoro wa technology. Tũtiharĩirie, no reke tuge atĩrĩrĩ, Tũtiharĩirie. reke tuge atĩrĩrĩ, in Africa Kenya is in a very unique place ũhoro wa technology. Wanyita? Unique naki? Unique in the sense that we are very good adopters of technology compared na other African countries. Nĩ ũkuona kambuni nene nene Mahiũkagia na ihenya nĩ mũno. ciũkaga gũkũ tondũ Kenya we are very quick adapters of technology, na kĩndũ twĩtaga mobile penetration is very high in Kenya. No ona angĩkorwo Koguo ona angĩkorwo ona tũngĩka technology atĩa- ona angĩkorwo twĩna haraka mũno rĩ, atĩ tũrĩ andũ ega mũno, technology yoka nĩ tũkaga nayo, nĩ twagĩrĩirwo kũrora mwena ũyũ ũngĩ, mĩtino ĩrĩa yũkĩte nĩ ũndũ wa technology ĩyo. Nĩ twagĩrĩirwo kũrora mwena ũyũ ũngĩ. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, bwana James, niĩ ndirauga atĩ kombithia andũ mbeca na thimũ nĩ ũru. Niĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, mũtaratara, na we mwenye nĩ wetĩkĩra atĩ gũtirĩ mũtaratara mwega wĩkĩrĩtwo kamũira mbeca ici ciũke andũ manjie gũkomba. Guo ndĩrauga atĩrĩrĩ, tene rĩ, aciari aitũ rĩ, aguka acũcũ rĩ, arĩa makĩte Nairobi, mũciĩ ũyũ wa Nairobi rĩ, arĩa matũrerete rĩ, mũndũ akombaga agathiĩ bengi. Gũtirĩ bengi wa ũngĩthiĩ rĩu ũingĩre atĩ ũkombithie mbeca harĩa gatirica-inĩ ũtekwandĩka kana gũcaina maratathi. Mũndũ athiĩ agakomba rũni ĩmwe, rũni ũkarĩha mĩaka 4 ũkarĩha, no nawe tũkona ũrĩa weka, nĩ waka nyũmba, nĩ warũgamia gatuka, nĩ warũgamia tũnyũmba twa gũkomborithia, nĩ weka kabiacara, nĩ wathondeka mũgũnda. No rĩu reke ngwĩre, Andũ mara mũciĩ wa Nairobi kana Kenya ng'ima, ũrona mũndũ bara na thimũ ũguo athiĩte ũguo, nĩ komba arakomba kana nĩ kũrandũrwo ararandũrwo, na gũtirĩ ũndũ ĩkĩte, gũtirĩ ũndũ ĩkĩte mũndũ. Rĩu ona no ũthiĩ ba wĩikare thĩ wĩtie njohi ũtarĩ na mbeca, igĩkunũrwo ũguo rĩ, wanjie rĩu gũkomba nĩguo ũrĩhe njohi ĩyo na nĩ ũkuona mbeca. Nĩ bũrũri ũrĩkũ andũ mangĩthiĩ manyue njohi ya gũkomba? Nĩ bũrũri ũrĩkũ tũrathondeka? Nĩ gũkũria tũrakũria kweri? Rĩu cia mbeca ũrauga mtandao wambe ũhingwo mĩeri 6. Ndũngĩhingwo ĩ, tondũ rĩu nĩ ũgĩũkire wĩ gũkũ ĩ, ndũngĩhingwo ĩ. No rĩngĩ uga rĩ, andũ arĩa marũgamĩrĩire ũhoro ũcio rĩ, nĩ marore ũhoro ũcio wega. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũrathiĩ kũhingũra maũndũ maya ma ngombo rĩ, mũragio kĩ? Nĩ maũndũ maingĩ mũno. Reke na gĩthũngũ harĩ kĩndũ twĩtaga KYC, know your customer. For any established mtandao wa ngombo rĩ, nĩ ũkoragwo na kĩndũ kĩu gĩtagwo KYC. Rĩu KYC nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩbandĩ, mĩaka James, yaku, gũtirĩ mũndũ ũragio. Mĩaka yaku nĩ ĩigana, Kĩbandĩ. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga, wakorwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra wandĩkĩtwo kũ, wakorwo nĩ biacara ũrutaga biacara aina gani. Ona So, ũngĩhenania reke tuge mekũmenya atĩrĩrĩ, atĩa? Ona wahenania mekũmenya mĩaka atĩa? 3 ĩhĩtũkĩte rĩ, Nĩguo. this thing was very immature. It was a child. No rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, Matarĩ nĩ advancĩtĩte, nĩ growĩte, nĩ nenehete na mitandao mĩingĩ thaa Ona ici ũngĩandĩka ũngĩthiĩ- wĩ ndagĩtarĩ. Aca, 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 aca. Matagĩkũĩ. Aca. Ũhoro ũcio wa ngombo nĩ ũragũtura rĩu mũno. Reke ngũrĩkĩrie. Nĩ gũthũkia tũrathũkia. Thaa ici rĩ, Wangeci rĩ, Yes. ũngĩthiĩ mũtandao-inĩ, ona wakorwo nĩ Tala kana nĩ kĩ kana nĩ kĩ, before heo mbeca, harĩ ũhoro no mũhaka ũmacokerie, ona harĩ ciũria magũkũria. Nĩguo. Koguo ti atĩ no ũndũ ũgũthiĩ thimũ-inĩ. Ona ya property rĩ, makĩraga mũndũ agũre na matirera mũndũ hidden cost. Ĩĩ, onacio marĩ ona gathĩna Matiraga kao. mũndũ Ona atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ na process ya title deed wĩragwo thutha-inĩ. Bas. No guo Koguo- ĩ, no koguo ũcio nĩ ũndũ reke- tũrona reke mũgũnda, mũgũnda no ũringithanie mũgũnda, Koguo- ona ti kaba wage toro tondũ nĩ kũgũrwo ũgũrĩte mũgũnda kũrĩ kwaga toro nĩ ũndũ wa 4,000. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na James Mũritũ na Peter Gĩtau, magĩthiĩ na mbere na gũtũhĩgĩrĩria maũndũ megiĩ ngombo na ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere na ũrĩa ũngĩcitaũkwo, tondũ kũrĩ maũndũ mamwe andũ matataũkĩtwo. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ wanekora ngombo-inĩ wĩ CRB-inĩ, na hihi nĩ waneguna na ngombo icio, kana hihi uge waku wĩgiĩ ngombo nĩ ũrĩkũ? Namba nĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, na nĩgetha ũkorwo tũkĩaranĩria nawe, ũhũre thimũ ũtwĩre atĩrĩ, wanekora ngombo-inĩ, nĩ warĩhire ngombo ĩyo wĩ CRB, kana hihi wakombire ũgĩka atĩa, na hihi nĩ atĩa tũngĩkorwo tũgĩka na nĩ ũndũ wa gũ-control maũndũ ta macio. Rĩera rĩa biacara rĩtariĩ atĩa? Biacara rĩu, kũringana na ũrĩa kũrathiĩ, andũ othe no marona hena kwĩna hinya hana harĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Kwĩna andũ marakiuga atĩ gũtikĩrĩ na mbeca, tũtiramenya kũrĩa mbeca ithiĩte. Na Kwĩ nĩkĩo maũndũ kwĩna maingĩ. ngombo rĩu. Kwĩna maũndũ maingĩ. No ũhoro wa ngombo, James, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo biacara itirathiĩ wega rĩ, tũtikwenda bũrũri wĩna andũ mũndũ ũrona agĩthiĩ akĩyaragĩria bara tondũ akombete 2,000. Tũrenda tũcokie andũ, tũmacokie, cokiei andũ kũrĩa tene mũndũ agakorwo arathiĩ bengi kwarĩrĩria mirioni 2, mirioni 3, mirioni 4. Ona mũndũ araruta wĩra wa matatũ, ona mũndũ araruta wĩra wa mĩgũnda, mũndũ ũcio no akombe mirioni 1.5, mirioni 2, na nĩ ekũrĩha, nĩ ekũrĩha. No rĩu harĩa tũkinyĩte, harĩa rĩu tũkinyĩte, mũndũ arakombithio 2,000, 3,000, agathumbũrwo, agathumbũrwo. Haya, hena ũndũ ũngĩ nĩ twaria ũhoro wa andũ aya nĩ magĩrĩirwo gũthomithio. Haya, hena ũndũ ũngĩ, kwĩna andũ aganu mũno. Mũndũ agathiĩ, maybe kĩbandĩ gĩaku nĩ kũra kĩũrĩte, akoya kĩbandĩ kĩu, mũndũ akoya kĩbandĩ gĩaku, agathiĩ akandĩkithia namba ya namba kũrĩa kwa andũ aya thimũ. Ũgacoka ũkaigua atĩ nĩ ũrethwo atĩ nĩ wakombete 5,000 na ndũrĩ wakomba mbeca icio, ndũramenya ũrĩa rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩ hau. Maũndũ mau matiroretwo. Na nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marerwo nĩ makombete na matikombete. Ĩĩ, reke ngũ interrupt. Ũcio nĩ thĩna ũkoretwo ho for some time, no rĩu mitandao mĩingĩ nĩ ĩrathiĩ another level ya atĩ ona magĩtia gĩbandĩ gĩaku, to namba ya gĩbandĩ maretia, nĩ nginya serial number. Nĩwanyita? Tene ũrĩa mekaga, no namba ya gĩbandĩ moyaga, na no ũthiĩ uge gĩbandĩ kĩu nĩ kĩora na woe kĩngĩ. Nĩwanyita? No rĩu ũguo ngwaragia ũhoro wa know your customer, KYC, mitandao nĩ ĩthiĩte an extra step nĩguo atĩ kũ prevent mũndũ kũhũthĩra ibandĩ Bwana ingĩ. Mũritũ, no nyende kũmenya thĩinĩ wa kambuni yanyu, tondũ nĩ mwĩkaga due diligence na nĩ mũthomithagia andũ rĩrĩa mũrakomba rĩ, mũtigagĩrĩra atĩa atĩ mũndũ ũcio wakomba mbeca nĩ ekũgunĩka nĩcio? Ehe. Rĩu rĩ, Kĩu nĩ ũndũ wa kĩũria mbere kĩega nĩ mũno. atĩ before ngũhe mbeca ici, no mũhaka ngũrie nĩkĩ ũrenda gũthiĩ gwĩka nacio. Ona nĩ ngũgwĩtia statement yaku ya Mpesa, nĩ ngwenda nyone mahũthĩro maku ma mbeca. Ona ũguo wathiĩ kũrĩma rĩ, na ndũrĩ Nĩwanyita? mũgũnda rĩ, ũikaraga Koguo, Nairobi rĩ, Reke ndũgwĩtia- tũtarĩrie mekũmenya kidogo, atĩ reke ambe tũtarĩrie. Ndũgwĩtia tu mbeca na ũheo. Nĩwanyita? Harĩ ciũria no mũhaka ũcokie. Mbeca ici rĩ, ũrenda nĩkĩ ũrenda gwĩka nacio? Mbeca iria ũkoretwo ũkĩheo in the past rĩ, nĩkĩ ũkoretwo ũgĩka nacio? Nĩwanyita? Koguo harĩ maũndũ ngũgwĩtia, either nĩ Mpesa statement yaku kana ĩkorwo nĩ bank account, ona akorwo nĩ rekondi cia wĩra, nyone atĩrĩrĩ, harĩ wĩra ũrauga wĩ mũndũ wa biacara, nĩ wĩra wĩho. Ũrĩ wona mũndũ wa thimũ Ũranjĩra- ũkĩte kuona kũrora kũrĩa ũrutaga wĩra ti- Ĩĩ, Andũ a bengi nĩ mokaga. Reke ambe atũtarĩrie, Reke reke ambe ngũrĩkĩrie. atũtarĩrie. Koguo ũcio nĩ ũndũ twĩkaga. Wakorwo uga wĩna biacara, nĩ tũkwenda tũmenye ĩha nĩ wĩra ũraran, ũgatwĩra ũrenda 200,000. No twarora stock yaku rĩ, nĩ ya Citiratwarana. ciringi 20 na ũrenda 200,000, hau hatingĩtwarana. Mũkombithagia up to how much? Rĩu rĩ, reke tuge ithuĩ no tũthiĩ nginya 40,000 hau ũguo. Nĩ gũtemea na wĩra wa mũndũ. Ndũkũheo Koguo nĩ mbeca. mũthiaga nginya biacara-inĩ cia andũ? Ĩni, no mũhaka ũthiĩ nginya biacara-inĩ ya mũndũ na wone nĩkĩ areka. Rĩu aya nĩo makĩrutaga wĩra ũcio wega, no aya angĩ megũkwĩra atĩ tũgũkombithia nginya atĩ warĩha watũrĩha ũmũthĩ nĩ ũgũcoka ũkombithio nginya 70,000. Gũtirĩ, matingĩgũkombithia 70,000. Ũthiaga ũgacoka ũkarora ũkauga, ũthiaga kũrora harĩa atĩ nĩ mbeca cigana ũngĩkombithio iria metaga maximum, atĩ maximum nĩ 1000, 2000, tũbeca tũtarĩ tũharĩa No tũrĩ. No nyende ũkorwo ũkĩarĩria yuthi, tondũ business opportunities iria itigarĩrĩire nĩ irĩkũ hihi, nĩgetha tũkĩmohĩgie atĩrĩrĩ, wagĩkomberwo 2000 rĩ, no wĩke ũũ, no hihi ũngĩenda kũmera atĩa? Kenya, niĩ ũrĩa ingĩra andũ anini Kenya, twagĩrĩirwo gũcoka o kũrĩa twarĩ. Gũtirĩ kũndũ ũkũheo mbeca cia burĩ. Andũ nĩ macoke marĩme, macoke mĩgũnda-inĩ marĩme, andũ macoke mawĩra marĩa twarutaga tene, mawĩra ma mĩako. Ta rĩu ũngĩthiĩ mĩgũnda-inĩ, gũtirĩ andũ mararĩma. Gũtirĩ kũndũ ũkũheo mbeca cia burĩ, no nginya woe icembe, no nginya woe icembe na ũrĩme. Koguo andũ nĩ macoke mĩgũnda-inĩ. Nĩguo marĩme. Reke tuoe thimũ, reke tuoe thimũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello, hello. Hello, Wangeci. Yo. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno, kũhana atĩa? Karau gũtirĩ na ũru, mwega wa karau. Nĩguo. Niĩ Wangeci, reke njuge atĩrĩrĩ, kũringana na ũguo athuri acio mararia rĩ, niĩ ndĩrekorete thĩna-inĩ ũcio. Na rĩu mĩraini ĩngĩ ndahũthagĩra tene, ngĩcoka ngĩkora yarĩ na thirĩ wa 50 wa KCB, ona ndiũĩ kana nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu. 50,000? 50, 50, 50 bob. Oh, aha. Ĩĩ, ngĩcoka ngĩriganĩrwo nĩ kwarĩ kĩndũ ta kĩu. Ndiarĩhire. Ngĩkorwo ndĩna thĩna wa mbia na he sacco ya ngombagĩra mbia. Na nĩ makwĩribaga kũngombera 200,000. Wa aha. Ngĩcoka makĩnjĩra atĩrĩrĩ, matingĩngombera tondũ ndĩ CRB already. Wĩna ciringi 50? Ndĩna ciringi 50. We nĩ wathira, ehe. Na ngĩthiĩ gwa KCB, makĩnjenga no thiĩ anga gwa kĩrĩa gwa CIB anga nĩgetha ndutwo CR kĩrĩa gwa Ngĩkorwo ndĩna thĩna ũmwe mũnene mũno. Rĩu nĩ wahotire gũthiĩ kana wekire atĩa? Ndahotire gũthiĩ gwa CIB, tondũ nakuo ndetagio ciringi anga 2000. Na nginya ona ũmũthĩ ndirĩ ndahota gũthiĩ. Hihi ũngĩ advice andũ atĩa nĩgetha ĩkoragwo na kĩrĩa? Nĩ egũtwĩra mũndũ nĩgetha ume CRB, nĩ ũgũtũtarĩria mũndũ ũrĩa agĩrĩire gwĩka. Thank you, Mũgĩ. Eh, karibu. Asante. Wasami. Ĩĩ, ũhoro wanyu wa Ngeci? Nĩ mwega. Mombatha gwĩ sawa? Mombasa nĩ tũkĩrire o wega ĩ. Ĩĩ, tiga gũgĩcangĩra mũjadara ũcio ndaigua wĩ kĩrĩ-inĩ. We ũkuga atĩa? Niĩ nguga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa ngombo nĩ mwega, tondũ ta rĩu thaa ici mũndũ gwetha kuona mũndũ agũkombere 10,000 nĩ hinya mũno. No thaa ici ũngĩburiza nĩ ũkũheo 10,000 ĩna thimũ. Harĩa marahĩtia nĩ ihinda rĩrĩa maheaga andũ nĩ inini mũno, ũgekora gwa CRB, na kuma gwa CRB ũgakorwo wĩ thĩna mũingĩ mũno. Hau naho ihinda rĩu nĩrĩo rĩbatiĩ kuongongererwo hanini. No ũhoro wa gũkomberwo, gũkuona mũndũ agũkombere mbeca thaa ici nĩ hinya mũno, no waingĩra thimũ-inĩ yaku nĩ ũraheo rũni na njĩra nguhĩ mũno, yani ti tarĩa twatũraga twaraga raini bengi, marokerwo anga guarantee kĩ. Thimũ ũraheo moja kwa moja, na ũngĩrĩha wega nĩ ũrateithĩka ĩ, tondũ nĩ ũrĩa ũkũhũthĩra mbeca ciaku. Koguo andũ mathomithio ũrĩa mekũhũthĩra. Yes, rĩu nĩo mabatiĩ gũthomithio tondũ ndũngĩhota kũingĩra ba ũburize 10,000 kana ũkombe na thimũ ũrĩhe njohi. Nĩ andũ mabundithio ũũ, yani wĩke kaũndũ. Nĩguo. Tondũ tarĩu ona ũngĩgĩbundithio ũkĩrĩa school fees ũcoke ũkĩmenye ũrĩa ũgũkĩrĩha. No nĩ wateithĩka. Nĩguo, Thaa ici nĩguo. mũndũ gũkũhe 10,000 wagĩki nĩ thĩna mũingĩ mũno. No waingĩraga thimũ-inĩ gaku tina kũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno nĩ Thank you. wateithĩka haraka. Thengiũ mũno wa Sami. Aya, tithia ithayũ na ũngeithĩrie macambĩki othe. Nĩ mageithĩka. Aya. Haya, Gatheru. Wakaji. Nĩ kwega mũno we wĩ CRB. Eh, kwa wote mwana witũ. Gũtirĩ na ũru. Tũkai na Gatheru kuma Kamara ndotoro Ng'ũrai. Ehe. Na niĩ no ndĩramakua mwena ũyũ witũ na nduthi. Makue makue. Na reke niĩ ngwĩre atĩrĩ wa Ngeci. Ehe. Ũhoro wa ngombo ici andũ nĩ mekwenda mathomithie mũno mũno andũ aya anini marika maitũ. Tondũ rĩrĩ, tondũ hello, Nĩguo nĩ ndĩrakũigua Gatheru. tondũ rĩngĩ wa Ngeci ũrona mũndũ rĩngĩ nginya akĩburica neba, ũkona rĩngĩ nĩ anyua mbia icio, no rĩngĩ agĩũka kũrĩha rĩ, Nĩguo. nĩ araigua hinya. Rĩu nĩ ekwenda athomithie mũno mũno andũ aya anini nĩgetha mũndũ ona agĩkomba mbia thimũ-inĩ rĩ, agakĩhota gwĩka kaũndũ karĩa gekũhota kũmũteithia Nĩguo. na akahota kũrĩha mbia icio ciene, tondũ ndũngĩgĩkomba mbia ciene Wangeci ũgĩcoke atĩ ũthiĩ ũcinyue ũcoke ũigue hinya kũrĩha. Andũ nĩ mekwenda mathomithio Nĩguo. wega. Nĩguo. Acoke ũguo arerwo ũhoro wa mũndũ wa kuma mĩaka 25 gũthiĩ na igũrũ rĩ, Yes. mũndũ ũcio nĩ akoragwo agimarĩte hakiri, nĩ yani nĩ akoragwo mũndũ ũcio mũgima wega, hakiri ciake nĩ ikoragwo icũmba atĩ ona akomba mbia nĩ ekũhota gwĩka kaũndũ gekũhota kũmũteithia. No andũ aya anini mareciria ũhoro wa thimũ njega wa Ngeci. Nĩguo. Thengiũ mũno. Asante. Gatũ yanyu igũrũ mũno mwena ũyũ witũ wa Kabaĩ wa Ngeci. Thank you, thank you. Haya, nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na andũ nĩ makiuga, na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, twanathiĩ na mbere bwana Mũritũ, no ũkorwo ũgĩtũtarĩria kwa ũkuhĩ tondũ wĩna ũgĩ ũcio wa CRB. CRB waingĩra nĩ maũndũ marĩkũ na marĩkũ mathiaga na mbere na umaga atĩ tondũ ndakĩigua ũcio nĩ atũmĩtwo gwa CID? Ĩĩ, rĩu reke njokere rĩngĩ njuge atĩ ũngĩoya rũni rwa thimũ, rũni rwa sacco, ona rũni rwa bengi kana rũni rwa kambuni, rũni o ruothe, o rũni o ruothe, ũkorwo nĩ 1,000, 2,000 kana ona mirioni, ona 10,000,000, so long as kambuni ĩyo ĩna connection na CRB, wage kũrĩha, rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtwarwo CRB. Rĩu ũrĩa hathiaga nĩ atĩ ona waikio CRB ti thĩna mũnene. We ũrĩa ũgeka rĩ, rũni rũrĩa warĩ naguo rĩ, thiĩ ũrĩhe. Wakorwo yarĩ 1,000 kana ngiri icio 50, ũthiĩ ũrĩhe. Wacoka kũrĩha, ũthiĩ gwa CRB. Obici ciao cikoragwo Westlands, harĩ ĩmwe ĩkoragwo haha Westlands, harĩ ĩngĩ haha Muthithi Road na harĩ angĩ anga ĩ taũni. Ũthiĩ hau na ũmonie nĩ ũrarĩhire, harĩ o mbeca iria ũkũmanengera nĩguo magĩkũrute rĩtwa Mũndũ rĩaku. umenya Hururu oke Nairobi na nĩ arĩhire. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mangĩnyihanyihia rũgendo rũu rwa Rĩu rĩ, 50? Okay, mũndũ wĩ kũraihu nĩ ũkũmahũrĩra thimũ. Rĩu kũrĩ kĩndũ gĩtagwo email, no ũmatũmĩre ona email na kuonania nĩ ũrĩhĩte, na wakorwo harĩ kĩndũ ũrenda ũkĩmarĩhe, ũmatũmĩre na kĩ na thimũ. Toguo ti kuga atĩ umenya Hururu nginya kũ nginya Westlands. Niĩ reke ngwĩre, niĩ nĩ ndarĩ na gathĩna ta kau na bengi, no ti gũkomba ndakombete, nĩ kandi ici ciĩtagwo credit, ici igakũhe mbeca ũtarĩ igagwĩtĩkĩria ũhũthĩre no ndũkĩrĩ na mbeca. No ngĩka ũguo kandi ĩyo rĩ, niĩ ndĩciragia nĩ ndarĩha, no gũgĩtuĩka kwĩna kĩndũ ta 1,200 ciatigarĩte, no ngĩriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Kũriganĩrwo nĩ raithi mũno, tũbeca tũtũ tũnini, tondũ andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Niĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Nao rĩ, ũrĩa marutaga wĩra andũ aya rĩ, ndikuga mũndũ James, reke tuge aya angĩ mabengi, makambuni maya manene, mabengi na kĩrĩ, tondũ makĩrĩ na andũ aingĩ rĩ, ũrĩa mekaga rĩ, magũtũmagĩra ka message, magaikara thikũ ingĩ thate magagũtũmĩra kangĩ. No ona tio maratũma, nĩ system, nĩ macini itũmaga ĩgatũmĩra ka message. Niĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Niĩ ndacokire kũigua atĩ nĩ hĩ atĩ nĩ ndekĩrwo CRB nĩ ũndũ wa 1,200. Reke ngwĩre Wangeci, kwĩruta hau gũthiũrũrũka, ndahũthĩrire hakuhĩ 10,000 Nĩ ũndũ wa gũthiũrũrũka ngiri na ĩmwe. Kahinda atĩ nĩ ũkire taũni, nĩ ũrĩhire parking, ũthiĩ kũrĩa Ĩyo ngoroba yarĩ igũrũ. mĩaka ĩrĩkũ ĩyo? Yarĩ mĩaka ĩrĩkũ? Nĩ gatene hanini, nĩ gatene hanini ũguo, o manji ũguo maũndũ ma Manjia CRB. ũguo. Koguo with time reke njuge nĩ ma improve. No wakĩigua mũtumia ũcio rĩ, ũcio watũhũrĩra rĩa mbere rĩ, El Kalau. Kuma Ol Kalou atĩ nĩ arerwo oke Nairobi tigiti. Mũndũ athiaga gwa Kahinda CID? kau. Nĩ CRB, nĩ obici ciao, no ũrĩa ndĩrauga, ndiretĩkia atĩ no mũhaka ume Ol Kalou ũthiĩ nginya Haya, obici ciao. nĩ atĩa andũ magĩrĩire gũkorwo makĩmenya? Ũngĩenda kwĩra andũ atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ, Mari ari, mwambe mwarie na andũ anini kamũira a andũ ta James gũkũ mabangĩte maũndũ ũrĩa megũthomithia andũ. Toguo mũndũ ũcio wa Kamaĩ atwĩra rĩ, mwarie na andũ anini, ũrore bamĩrĩ yaku, andũ aya anini mũmere matigane na ũhoro wa gũkomba mbeca. Na mũndũ ũrĩa arakomba mbeca, hũthĩra mbeca icio wega. Ona ũngĩkomba 3000 no igũteithie ũngĩhũthĩra wega. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkomba mbeca cia gũthiĩ kũnyua njohi. No ũrĩa tũkuga nĩ atĩ andũ aya maratũkombithia mathomithie andũ, mathomithie andũ nĩguo andũ mahote kũmenya atĩ ũrakomba mbeca icio cigũteithie, no ndũrakomba mbeca cia kwananga. No nĩ tũkwenda ona andũ aya a James manyitane na arĩa angĩ marakombithia andũ mbeca na mathomithie andũ. Gũkomba ti kũũru. Ona mũtumia ũcio wa Mombatha nĩ atwĩra gũtirĩ na ũru gũkomba, no nĩ gũthomithio. Ĩĩ. Andũ megwĩka atĩa? Reke tuoe ciũria igĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtiriha tabarĩra. Na nĩ njũĩ kwĩna ciũria igĩrĩ. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya. Ndĩrona kũrĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Reke tũrore ciũria igĩrĩ kana ithatũ cia andũ arĩa marathiĩ na mbere na kwaria. Ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Ruth Nyambura arandĩrĩria ũhoro wa ngombo, no reke nyambe ngũtware kũrĩa kwa Uswazi Front, na nĩgetha ũkorwo nawe wĩna mburoti ũtige kũmĩiga hau, ũkorwo ũgĩakĩrwo. Uswazi Front marauga mũtige gũikara na mburoti na itirakũhe umithio na ndũrenda kwendia. Nĩkĩo mokĩte nĩ ũndũ waku we wĩna title deed na wĩna mburoti ĩkwamĩte. Nĩ megũgwakĩra, mwandĩkanĩre kandarathi, moyage mbeca icio gwa kahinda gatanyihĩire mĩaka 10. Ũrĩa oyaga gĩcunjĩ kĩa 30, nao makoya gĩcunjĩ kĩa 70. Na tondũ nĩ ũrenda njiarwa ciaku ikagunĩka rĩ, manengere tondũ ũrenda kwendia mburoti. Namba nĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, mwaranĩrie, mũthi mwandĩkanĩre na nĩgetha mũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na Uswazi Front, na nĩkĩo mokĩte nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Nĩ gũtiriha tũratiriha. Twarĩkanĩra atĩa? Rĩu twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, ngombo ti kĩndũ kĩũru, nĩ kĩndũ kĩega mũno na nĩ kĩndũ kĩngĩgũteithia. No o ũrĩa Gĩtaũ auga haha, reke twĩcokere ithuĩ ta wa Kenya kuga atĩrĩrĩ, before njoe ngombo ĩno rĩ, mũbango wakwa na mbeca icio nĩ kĩ? Na reke nĩ heanire example ya atumia a thoko, tondũ nĩ atumia nĩ nyonete andũ ta acio mateithĩtio mũno nĩ ngombo, mũndũ ũtarĩ na wĩra na nĩ akũrĩtio nĩ mbeca icio. No rĩu thĩna ũrĩa ũraumĩra mũno nĩ na anake, andũ aya anini, andũ a mĩaka below 25. Acio nĩ ingĩenda mũno mecirie ona gũtarĩ na mawĩra, ti kuga atĩ mũrĩ ũhoyaga mbeca mũgathiĩ o kũbeti na gwĩka maũndũ mangĩ ma waganu. Reke twĩcirie atĩrĩrĩ, mbeca ici tuoya rĩ, nĩ biacara ĩrĩkũ tũngĩka nacio? Ona mũngĩkorwo mũrĩ andũ atano, mũndũ akombe 5000 ithano ithano rĩ, icio nĩ 25,000. No mwĩkĩre kawĩra handũ na mbeca icio muone cikĩmũteithia. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ngombo ti kĩndũ kĩũru, no it rests down on us. Before ũmĩoe rĩ, wĩcirie nĩkĩ ũrenda gwĩka na mbeca icio. Wanyita? No ũndũ ũngĩ wa mbere nĩ atĩ reke tũtige gũkorwo obsessed na ngombo. Harĩ kĩndũ gĩtagwo gũ-save. Ta rĩu ũngĩ-save ciringi 50 o mũthenya rĩ, kana o wiki rĩ, mwaka ũmwe rĩ, icio nĩ mbeca cigana? Na andũ aingĩ Ndũgakomba. Maticevaga. Tũreciria ũhoro wa gũkomba, ũhoro wa gũkomba. Ona reke ngĩkiuge atĩrĩrĩ, wakomba ici 5000 rĩ, ndũkĩoe 1000 uge ndũkũmĩhũthĩra. Thiĩ ũmĩsave, mĩige handũ. Warĩha ngiri ici ithano wakomba ingĩ 10 rĩ, oya ngiri ingĩ 2, ndũgacihũthĩre, ũcisave. Koguo no njuge atĩ kĩndũ gĩtagwo a saving culture, na twathoma ũhoro wa tene wa athuri acio a kuma Rwathia, Kanyenya-inĩ, andũ acio makire maburoti manene manene River Road, tofauti yao na ithuĩ nĩ atĩ mbeca ciao ciothe to kũhũthĩra mahũthĩraga, nĩ macevaga. Na besides gũ save handũ tu ha kũhũthĩra harĩ maũndũ marathira, nĩ kũiga mbeca icio harĩ maũndũ mara appreciate, either nĩ gaburoti ndagũra hau, either nĩ tũ shares ndagũra, either nĩ wanyita. Yani one year later ndarora mbeca ciakwa ũrĩa cirathiĩ, nĩ ndĩrona nĩ kĩndũ kĩrandeithia. No akorwo tũracioya tuũkũhũthĩra, tũtigũteithĩka na tũgũtinda tũkĩina ũhoro wa CRB. Yeah. Bũrũri, niĩ ũrĩa wangĩcingiuga, gũtirĩ hĩndĩ bũrũri andũ mangĩrekererio meke ũrĩa mekwenda. Gũtirĩ. Bũrũri ũyũ wĩna watho, wĩna thirikari. Ona mũciĩ gũtirĩ hĩndĩ mũciari angĩrekereria ciana ciĩke ũrĩa cikwenda. Gũtirĩ hĩndĩ, gũtingĩthiĩ ũguo. Rĩu harĩa tũkinyĩte, mũndũ atĩ no akombe, ona no akombe maita matano matandatũ, gũtingĩthiĩ ũguo. Tũkwenda tuge atĩrĩrĩ, James ũguo James auga, nĩ tuge mũndũ akombithio maita matatũ, kambuni ithatũ. Ya kana ndĩngĩkombithia mũndũ ũmwe. Mũndũ nĩ akorwo na thiirĩ maita matatũ. Nĩ ma wangĩci. Mũndũ ũmwe ti mbogo. Tondũ wa rĩrĩ, ũngĩthiĩ gũkomba mbeca bengi rĩ, mũndũ oragio atĩrĩrĩ, wĩna thirĩ ũngĩ? Kwĩna andũ angĩ magũkombithĩtie mbeca, ithe tugo mũndũ ũragio. Ĩ nĩguo. No rĩ, ici rĩ, ici mũndũ athiaga na ũgathimwo na ũkaheo mbeca. Reke tuge atĩrĩrĩ, Ũkombithagio nĩ andũ 50. Bũrũri witũ wĩna watho na tũtikũrekereria andũ anini menine tũkĩonaga. Reke tuge thimũ ici ithondekwo atĩ ũkombithie kambuni ithatũ, ya kana ndĩngĩingĩra thimũ-inĩ yaku, nĩngũkwĩra ĩhĩ wĩna thirĩ na andũ aya atatũ. Na number 2, obici ici irakombithia andũ nĩ ikorwo, andũ aya marakombithia andũ mbeca nĩ makorwo na obici, tumenye kuria marĩ, tumenye nĩa. Ĩ, James rĩ, we nĩ akĩrĩ na obici, nĩ njũĩ obici yake harĩa ĩrĩ, na we nĩ ataraga andũ, ũyũ nĩ araruta wĩra mwega. Kwĩna mwe tũtiũĩ kũrĩa marĩ. Mũndũ nĩ akorwo na obici. Matikinyĩrĩkaga. Matingĩkinyĩrĩka, ona matirĩ namba cia thimũ, no nginya tũmenye kũrĩa marĩ. Number 2, o ũguo mũtumia ũcio wa Mombatha auga, andũ nĩ maheo kahinda kaigana kega ga kũrĩha. Ĩ, tiga kuga atĩ ũrakombithia mũndũ thikũ 7, thikũ, aca, he andũ kahinda kega. Koguo andũ mangĩkorwo na obici na mahinge nyamũ ici atĩ uge ũrakombithia ithatũ, ithatũ tu. Ĩ, ya kana ndĩngĩingĩra tondũ nĩ gũkwĩra hena andũ angĩ makombithia. Nĩ ũguo, nĩ ũguo, tũtirauga nĩ ũru, no tũrauga gũkorwo na mũtaratara. Nĩ ũndũ mwega, no reke njuge atĩ Kenya is a democratic society. If we were a communist society, ũngĩririkana hĩndĩ ya communism, James, ndũngĩrekereria andũ. Aca, reke tũcoke Ũkuga hĩndĩ ya kũrekereria hĩndĩ ya andũ. communism, nĩ tũngĩokire na mawatho tuge we ndũngĩthiĩ makĩria ya ithatũ, ndũngĩthiĩ makĩria ya rũni. Reke tu, we need a balance. And James, Kenya is a bũrũri ndũngĩrekereria democratic andũ meke society. ũrĩa marenda. Ndũngiuga mũndũ akuoya rũni ithatũ, wenda kuoya rũni inya rĩ, we cioe, so long as nĩwahota gũcirĩha. Hihi ndũngĩrekereria andũ atĩ makombe rĩu mũndũ ena thirĩ akombire gũkũ, hai, rũni 10, mũndũ ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ araruta? Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, so long as mbeca ici nĩ ũrahota gũcimanage na nĩ ũrahota gũcirĩha, tondũ ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, harĩ mtandao ũmwe ũgũkũheo 500, nĩwanyita, harĩ mtandao ũngĩ ũgũkũheo 1000, harĩ ũngĩ ũgũkũheo 3000, na no ũkorwo ũrenda ngiri cigana, 10,000, nĩwanyita. Niĩ ndirona hena thĩna ũngĩhoya maita mana na nĩ mbeca ũbangĩire na ũbange gũcirĩha, ndirona hena No thĩna. Nĩwetĩkanĩria nake tũkombithie 25 years and above? Hau ndirĩ na thĩna. Ĩĩ, Hau ndirĩ na tũkombithie thĩna. No, 25. no 25 is on a higher side, tondũ wa rĩrĩ, harĩ imwana ciranjia kũruta wĩra ona mena mĩaka 19 kana 20, wanyita. Tũngĩkĩra mĩaka 25 nĩ ũkũhingĩrĩria imwana nyingĩ mũno ciĩ thĩ. Koguo mũndũ agire Niĩ nguga atĩrĩrĩ, kuma mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ rĩ, ti ũru. Mũndũ wa Tondũ mĩaka niĩ rĩ, 20 niĩ ndĩna mũndũ wa mĩaka 20 arakomba ndĩna mbeca mĩaka 20 ciake. rĩ, ndanjĩtie gwĩthũkũmĩra. Mũndũ wa 20 arakomba mbeca ciake. Ĩĩ, ndĩna mĩaka 20 ndanjĩtie gwĩthũkũmĩra. Mũndũ ũcio ahũra thimũ aruga, mũndũ ũcio wa mĩaka 20 arakomba kũgũra thimũ. Acha, ti so long as mwanake ũyũ nĩ mũndũ well informed na heo awareness ya kũhũthĩra mbeca icio rĩ, niĩ ndirona hena thĩna. Mũtikarekererie andũ ũguo menine, James. 25 nĩ ona- Mũtikarekererie it's on a higher side. andũ anini. 25 is on a higher side. Mũtikamarekererie. Business opportunities itigarĩrĩire kũ, by the way, cia mbeũ njĩthĩ? Ah, nĩ nyingĩ mũno. Reke njuge ũrĩmi nĩ ĩmwe, no imwana nyingĩ citirenda ũhoro Andũ wa marauga mĩgũnda nĩ yendirio, Ĩĩ, andũ ploti, matire maguta, ĩĩ, maguta. matirenda ũhoro wa kũrĩma. Mĩgũnda ĩrĩ o kuo. No reke njuge atĩ there are a lot of opportunities, especially on the online space. I know so many young people, they just work from home. Genuinely, matirĩ na obici handũ, no mũndũ akahingũra account website-inĩ, akorwo nĩ program athondekaga, akorwo nĩ mbica ahũraga. Koguo reke njuge atĩrĩrĩ, gũka gwa technology, there is now a new wave of employment around the digital space. No ti mwana nyingĩ cirenda gwĩka ũguo. Kũrĩ ona angĩ mandĩkaga mabuku, ĩtagwo online publishing, na wĩ mũciĩ na ũrandĩkĩra andũ me mũrĩmo. Wanyita. Koguo opportunities are plenty. No rĩu twĩna thĩna ũngĩ, curricula itũ ya thukuru rĩ, ĩthomithagia imwana citũ kũhĩtũka igeranio. Andũ mathiaga thukuru noguo meke atĩa? Mahĩtũke. Mahĩtũke igeranio. Matuĩke arimũ na matuĩke Haya, mandagĩtarĩ. no niĩ rĩ, background yakwa nĩ njikarĩte mũrĩmo hanini. Difference ya gĩthomo kĩao na gitũ na kũrĩa nja nĩ atĩ andũ matithomithagia tu nĩguo mahĩtũke igeranio, no mathomithagia nĩguo kinye mature age ũngĩhota gwĩka atĩa? Gĩkĩ kĩragarũrirwo Kwĩrũgamĩrĩra. nĩ gĩgũteithĩrĩria. Nĩ gĩgũteithĩrĩria, I hope so. Nĩ ndĩrona some aspects of twĩtaga hands on. Ona 844 noguo yanjĩrĩirie. 844 ĩkĩanjĩrĩria nĩ tweragwo twĩbundithie tailoring, twĩbundithie woodwork, no at the end of it we ended up just being twetaga atĩa, exam crammers. Wanyita. O kũhĩtũka kĩgeranio. O kũhĩtũka kĩgeranio. So that's a big problem as well with our education curriculum. Na rĩu ũngĩona imwana nyingĩ, ũhoro ũcio wa gũkorwo entrepreneurial ti andũ aingĩ menayo. So let's hope with a bit of education nĩ magũteithĩka, yeah. So nĩ ũrasupport gĩthomo gĩkĩ kĩerũ? Gĩthomo gĩkĩ kĩrũ nĩ kĩega mũno tondũ nĩ hands on, nĩ hands on, nĩ kĩrateithia mũndũ. Nĩ gĩthomo kĩrakuo ũrathomithio maũndũ marĩa ũrona nĩ megũteithia mũndũ mũno. No tũngĩcoka harĩa tũkwaragĩrĩria ũhoro wa gũkomba mbeca, reke tuge atĩ andũ aya nĩ mekwenda nĩ andũ anini mũno, na gũtirĩ hĩndĩ niĩ ndingĩtĩkĩra kũigua mũndũ wĩna mĩaka 20. Ena thirĩ wa 10,000 o mweri, 15,000 mĩeri 2. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũnini mũno, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwĩthĩ, nĩ agĩrĩirwo gũtarwo na nĩ agĩrĩirwo kuonio njĩra. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩanjia maica maku ona ũtanjĩtie mĩaka 18. Mũndũ ũcio ndanjĩtie maica na tayari ena thirĩ, kwĩna andũ maramũteng'eria atĩ ena mbeca. Aca, gũtingĩthiĩ ũguo. Haya, tũkĩrĩkĩrĩria, hihi kambuni yanyu ĩkoragwo kũ na nĩkĩ mwĩkaga? Ithuĩ tũkoragwo haha Westlands. Ndutaga na kambuni ĩtagwo Atlas Mara Digital Kenya Limited. Ĩkoragwo haha Waiyaki Way. No rĩu acio matikombithagia mbeca just anybody. Acio mapartneraga na kambuni nene nene na mũkerwo aya nĩo mũngĩhe mbeca. Koguo reke njuge tũgĩkoragwo hau Westlands. Ĩĩ. Niĩ obici yakwa ĩ haha Ngong Road, hakuhĩ na Uchumi Hyper. He mũkawa wĩ hau wĩtagwo Ngong Hills Hotel. No, na ũngĩũka mũkawa-inĩ thĩiniĩ, ũrie business center, ngoroba ya gatatũ, nĩkuo tũkoragwo na tũikarĩte kũu mũno hakuhĩ mĩaka 10. Na wĩra witũ nĩ gũteithia andũ magũre mĩgũnda na kana make manyũmba. No nĩ tũrona rĩu andũ nĩ mararemwo, nĩ ũndũ mũndũ ũkona ta rĩu ũguo waigua mũndũ ahũrĩte thimũ akauga atĩ arakombete ciringi 50. Koguo nĩ ndĩrona mũno andũ nĩ maraga rĩu kwĩyaka, kwaga kũgũra tũburoti, kwaga gwaka nyũmba nĩ ũndũ wa tũthirĩ tũtũ tũnini. Tũrenda rĩu mũndũ acoke bengi, athiĩ akombe mirioni 1 na akĩre bamĩrĩ yake nyũmba. Nĩ kũmũtigĩrĩirie tũburoti twa raithi twa andũ anake a mbeũ njĩthĩ aya mangĩ? Nĩ tũingĩ mũno mwena wa Kagundo Road, nĩ tũingĩ mũno na Nyuki buroti nĩ nyingĩ. Na Kajiado buroti nĩ nyingĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Hihi no mũgeithie andũ anyu arĩa marakĩrorera, andũ mũrĩa mũrutithanagia nao wĩra, nĩgetha tũrĩkie? Ĩĩ, reke ngeithie mũthuri wĩtagwo Njũgũna wa Mbembe, akoragwo harĩa Keno. Nĩ mũndũ, nĩ mũrata wakwa mũno, na mũtumia wakwa e hau Keno nake, Wanjikũ. Oh, nice. Niĩ rĩu ngũgeithia bamĩrĩ yakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa na andũ arĩa tũrutaga nao wĩra, Bilha, Tabitha, Dobi na arata akwa aingĩ mũno me Rũraya. Nĩ twendagĩria mĩgũnda mũno andũ me Rũraya. Nĩ ngũmageithia othe na ndĩmere mwĩcirie mũno ũrĩa mũrahũthĩra mbeca cianyu. Ĩĩ. Thengiũ mũno, bwana Mũritũ na bwana Gĩtaũ, nĩ ũndũ wa gũka. Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ twagĩa na debate njega mũno na nĩ ndakena nĩ mwaiguithanĩria maũndũ matiganĩte. Ngwĩhoka nĩ tũkũgĩa na kahinda kangĩ twarĩrĩrie maũndũ mangĩ. God bless you. Thank you mũno. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tuma na athuri acio magũkorwo magĩtwarĩrĩria na no twarĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ, ngombo ti njũru, no ĩkombithie andũ arĩa mangĩhota, na hihi ũtige gũkomba mbeca cia kũgũra atĩ njohi ya gwĩka atĩa. Nĩ mbeca cingĩgũteithia angĩkorwo nĩ ũgũcioya na ũrĩa kwagĩrĩire. Ndũgathiĩ.